Maya nimo mateta maria makoretwo makirekererio ni a Kenya aingĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria magĩkaya kumana na kwongerereka gwa thogora wa tokens cia thitima na oho kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ kambuni ya kũheana motungata ma thitima cia kwĩrwo marĩhe thirĩ mataramenya kũrĩa umĩte. Jared Otieno ni ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere kambuni ya kũhinyĩrĩria kũhingwo gwa kambuni ya Kenya Power, gũkũ agĩtetia kambuni ĩno nĩ kĩrĩa augĩte ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria ahũthĩri a motungata mao. The corruption and the theft happening within Kenya Power, it appears as though perhaps some Kenya Power staffers have also colluded to replicate tokens. And this is why perhaps we are hearing about the fraudulent tokens being purchased. But to put this back on the consumer is unfair. It is a violation of their fundamental rights as consumers. Mateta ota maya nimo marekereirio ni ahũri biacara thĩinĩ wa thoko ya Nyamakima gũkũ Nairobi, gũkũ makiuga ikinya rĩa Kenya Power rĩa kwarũkĩra arĩa makoretwo makĩgũra tokens kuma kũrĩ agents ngũrani handũ ha njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kambuni-inĩ ĩno nĩ mũgarũ na watho kuona o matirĩ na mahĩtia mekĩte. Nĩ nyonaga hena thĩna tondũ ngũraga rĩngĩ ngĩ-expect nĩ kũnina mweri ta ya ngiri ũguo, na no thitima tu ya kuona ũtheri rĩngĩ na fridge no gakora ona ndĩranina mweri ĩrabidi wongerere mbeca kũringana na token iria ũraheo. Wagũra token ndĩracokia message kwa ihinda-inĩ rĩu na wĩ nduma-inĩ na he customer magwetereire. Nona ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. No harĩ macokio mao Kenya Power kũhĩtũkĩra Murugamiriri munene Jared Otieno maugĩte nimagathikite mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũmũrĩka ũndũ ũyũ na gũtigĩra gũtirĩ mũndũ gũkorwo akĩhinyĩrĩrio. No harĩ macokio mao Kenya Power kũhĩtũkĩra Murugamiriri munene Jared Otieno maugĩte nimagathikite mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũmũrĩka ũndũ ũyũ na gũtigĩra gũtirĩ mũndũ gũkorwo akĩhinyĩrĩrio. We also had some challenges in terms of the tokens being relayed through our service providers, Safaricom and the other vendors. This one we've been able to resolve of late, and I think we've been able to come out of it. These days we have a lot of reliability in terms of token issuance. Nĩ ũndũ wa magoti ma thirikari marĩa makoragwo biro-inĩ, icio tweragia 1580 ithuĩ nĩguo tũrarĩhia twĩta Kenya Power, no ingĩgagũkinyĩrĩra gũkora nĩ ciringi 22 ũguo nĩ ũndũ wa magoti mau ma thirikari. Ũndũ ũyũ ũkĩte ciumia nini tu thutha wa riboti kũhithũria atĩ munene wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti nĩambĩkĩte ũthuthuria thĩinĩ wa kambuni ĩno gũkũ agĩkwĩra Kenya maya gũkorwo matete makĩria ma ciringi birioni 150 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 kũhĩtũkĩra ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio thĩinĩ wa kambuni ĩno. Ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere kĩũria kĩrĩa Kenya metereire mategũrĩrwo nĩ gĩtũmi gĩa kũrandũrwo thirĩ mataramenya kũrĩa umĩte na oho kĩrĩa kĩratũma makorwo makĩamũkĩra tokens nini gũkĩra mbeca ciao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau.